Kumana na thogora wa iguru wa muturire na wagi wa cibarua, andu aingi aria maikaraga icagi-ini iria ikuhaniriirie na mataoni manene maraikara metereire andu a wendi mwega niguo mone gia kuria. Njiko thuo kana ni kuri andu nginya marararira matari na gia kuria. Ndagika teno mona mututo uyu ni megukena mamenye muthenya wa muthi na rucio ni mekuria matihuta. Gitumi giki gigituma ikundi itari cia githirikari gucokanirira na kwiyumiria guteithia guku makiuria thirikari kwihika kuguithia thogora wa indo cia bata niguo akenya aingi matige kumoca na kurarira. Ria bururi ukiri na ngaragu na andu aingi ni mararara mahutie. Ithuĩ tũrĩ wana LWE nĩ twĩrutĩire gĩcunjĩ kĩnini. Of course tũtigota kũhũnia kila mũndũ, no hena food stuff iria tũrenda kũheana ta mĩtu, cukari na maguta. Koguo mehĩke kũgũithia thogora wa mũtu na indo iria ingĩ ciothe citanjĩkagĩra cia kũrĩa nĩgetha tũhote kũ afford gũteithia andũ aingĩ makĩria. Unyitanĩri-inĩ wa aini a Gĩkũyũ a nyĩmbo cia mũthũngũtho magicokanĩrĩra na kũhũthĩra taranda ciao gũcokanĩrĩria Akenya nĩguo mamagũmũre na arĩa marĩ na ũhoti makaheana na wendo indo ciao. Ũteithio ũyũ wothe ũkĩrongorerio kũheo aya arĩa mahatĩrĩrĩkĩte makĩria. Njĩtagwo MK Thirũ na twĩta aini tũgũcokanĩrĩria andu na iheo iria Ngai atuhete tondu twahura ngita na twaina andu ni moka marengi gutuigua ri na kahinda-ini kau ri hakagĩa hena mundu nake wina ngoro ya wirutĩri na orahota guteithia andu nake andu acio twacokanĩrĩria ri nake akamahe kĩrĩa nakĩo ithuĩ no twĩhothe nake akahotha indo ciake. Ni aini kunyitana na tukoya society LWE kuona harĩa mangĩhota kũnyita itenya rĩao tondu nĩtũkĩũĩ kwĩna ng'aragu bũrũri na tũrahoya thirikari no ĩngĩhota makanyitana na ithuĩ tukoya andu othe harĩa tũngĩhota o ũndũ magateithia. LWE nĩ kĩama gĩumĩte tirĩrĩ kĩgwa tirĩrĩ harĩa tũngĩhota kũnyita itenya rĩa gũteithia bũrũri rĩ kana society kana community itũ rĩ ona ithuĩ tukanyita kĩ itenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndagũrĩti kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. He marĩtwa njĩtagwo Jane Gatuya na